Thengio na nĩ ngatho nyingĩ mwĩroreri wakwa na njenda gũikara ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gĩathĩ nĩ kĩrĩ mũrugĩrwo na niĩ nĩ ngũharĩrĩirie koguo kĩndũ ngwenda nĩ ũikare thĩ tuihũre hamwe tũrĩe hamwe na mũno mũno tondũ nĩ rũcinĩ rĩ ndũkĩgucie thiota waku ũige cai waku hau ũikare wĩ mũraru na kwa wa gĩbũyũ gĩkĩre gĩbũyũ nĩguo ndindaga ngĩmwĩra na ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ mũtikanine to mumu nĩ ũkaga na ndikũkĩenda mwĩroreri wakwa gĩtuĩke atĩ nĩ mũndũ mũkarĩ ndaheanaga cai haha mwĩhĩrĩto wakwa ũmũthĩ gaturwa-inĩ gakwa kena mũgeni na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩharĩria kwenda kũmenya mũgeni wakwa nĩ ũrĩkũ nĩ mũgeni mwendete mũno na o inyuĩ no inyuĩ mũranjiria ndĩmwethe na ndĩmũrehe nĩgetha mũigue nake rũgano rwake rĩ rũtariĩ atĩa na nĩ atĩa angĩmũteithia nginya ithuĩ atumia anini kana ona aya akũrũ kana ona airĩtu nĩ atĩa angĩtwĩra koguo tũgũcokereria na gaturwa-inĩ. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thengi mũno Jane Muthoni nĩ ndacokia ngatho tũinegeria rĩngĩ ona itarĩ ndĩraigua ũndũ ũngĩ geria rĩngĩ wone Ngai nĩiguaga mahoya kũhe ũraheo mwĩhoko we mwĩroreri wakwa na mũndũ wendete nyĩmbo cia Jane Muthoni atĩ ndũkamake ona ĩkono wakinya hau na maũndũ nĩ mahana ndumarĩ geria rĩngĩ Jane geithia mwĩroreri witũ no mwĩre Jane Muthoni hihi nũ arĩa matakũĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV na tabarĩra twendete mũno ya gaturwa-inĩ. Nĩ ndakũgeithia mathaa maya ma rũcinĩ na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũtwĩrorera na ũgagĩtĩkĩra gũkĩaria na mũrata wakwa akĩnjethe nĩgetha akĩnyone njũke twaranĩrie. Nĩ njĩtagwo Jane Muthoni toguo iga na nĩ nyendete mwathani nĩ kũhonokia na niĩ ndĩ mwana wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mũtumia wĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ na nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa we nĩ niĩ ndigĩtwo kairĩtu ndĩikaya na ndereirwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ Kahogo-inĩ na thutha ũcio tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Narok na nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩire kuo hĩndĩ ya crashes tũkiuma Narok tũgĩcoka ningĩ gũkũ gwitũ gĩcagi thaa ici nĩ Juja. Nĩ wega ũguo mwĩroreri wakwa ũririkane tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Gĩtatĩ na twĩ nawe wa Karura wa Manyara ciũria ciaku ciothe iria ũkũgĩa nacio rĩrĩa Jane egũkorwo agĩtũhe rũgano rwake rĩ no ũndũmĩre namba ĩyo hau gĩcicio-inĩ 21182 kana ningĩ mwena-inĩ wa ng'enda-inĩ mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kana @Karura wa Manyara ona ningĩ Instagram wa Karura Manyara kana Kameme TV 1 na kĩũria gĩothe ũgũkorwo wĩnakĩo kana ũndũ ũngĩenda kwĩra Jane nĩ ũgũtũtũmĩra hau na tũgũkorwo tũgĩcirora kahinda gatarĩ kũraihu. Rĩu Jane rĩ nĩma nĩ wagĩciarĩrwo kũu na wathama rĩu wĩ Narok cukuru nayo ũgũthomera na kũu no rĩkĩrie kuo kana gũgũthiĩ atĩa? Cukuru ndathomeire ona kũu ona gwĩtuĩka ndakĩrutĩtie na gũkũ twakĩambĩrĩirie thukuru ndathomeire Gacoka Primary harĩa Kĩmũnyu mwena wa Gatũndũ kũu nĩkuo ndahingũrire cukuru ngĩcoka tũrĩ o kũu ngĩthomera cukuru wĩtagwo wa Mĩtaa Primary ũrĩ o Kahogo-inĩ. Rĩu ndauma wa Mĩtaa nĩguo twacokire mai mama akĩgũra mũgũnda Narok koguo tũkiuma Gatũndũ tũgĩthiĩ Narok ngĩthiĩ na mbere na gĩthomo Narok na ngĩrĩkĩria na kũu no hĩndĩ ya crashes nĩguo twaingatirwo tũgĩkiuma Narok ningĩ tũgĩkora ningĩ nĩ twacokio mwena ũyũ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo hihi ũgĩthoma kana ũgĩkũra wĩta kana ga kairĩtu rĩ mũrerere ũrĩa mamu wanyu akũrerire naguo hihi wonaga ũhana atĩa? Eke njuge mami witũ nĩ enderie na mũrerere mwega mũno na haca mũno kĩndũ kĩrĩa njekire wega mũno nĩ kũhe mũthingi wa ũkristiano tondũ niĩ kuma ndĩ mũnini mami nĩ andwarire Sunday school na hĩndĩ ĩyo ndathomaga kanitha wa Independent ndĩ kairĩtu na nĩ ndendete kanitha mũno na nĩ ndendete Ngai mũno onakorwo ndiakĩrĩ na ũtaũku mũnene wa maũndũ ma Ngai no nĩ ndendete ũhoro wa Ngai mũno koguo nĩ ndathiaga Sunday school ngĩgĩkũra ndakinya teenager ngĩingĩra kanitha wa Catholic niĩ mwene ngĩtwara kwĩyendera ngĩthoma kĩrĩra ngĩrĩkia kĩrĩra mũthenya ũrĩa ndaheagwo ũmĩrĩria rĩ ngĩhonoka haya ndahonokeire hau
no uguthio na mbere na Catholic no wahonoka ndahonoka ndithi na mbere na Catholic tondu pastor ya wahoire nigetha ahonoke ndari wa Catholic ndari wa niguo ndaukiuria ndari wa Catholic no riu Catholic ndari murumiriri mwega muno tondu ndari soloist wa kwaya nini ndainithagia kwaya ya kanitha wa Catholic haria Kahugo-ini ingiuga gwa ndora memwe no cio ni maramenya na ndari kairetu kanini muno no ndari mururi ndainaga no ndiamenyaga ningoka gutuika kiria ndi umuthi maundu maya ma uini wanjirie uri ukairetu kanini ndanjirie ndi munini muno okay hihi ni moritu mariku hihi wagereire mwina mamu wanyu mahinda mau wagikura nginya ukinya ukinye kairetu ka mihando teenager moritu ni twage mamitu ni ageragira na ona ithu tugakigerera ho tondu nona riu gukirerwo ni muciari umwe eika na twaciaritwo turiana riu uhoro-ini wa mirire mithomere yari ni murigo munene muno hariwe na warikia high school ugucoka uthie college kana guguthie atia ndiathire college na uhoro wa mani ati ona secondary ndihotire kurikia ni undu wa crashes wakinyire kira kuingatwo twaingatirwo riu ithu tukiga ni kurikia nginya primary bare kiumira tukiingatwo na kuria Narok tukiingatwo Narok twarehwo na gukuri tugituika IDP twaikaraga haha Jogoo Road andu hetagwo Makongeni nyumba cia reri cie hau kuu nikuo tukire tugikombora kanyumba ga 10 by 10 ciana inya na mami witu 10 by 10 koguo twaikara nyumba imwe riu kiria twekaga ni kuria twariaga kuu no toro mundu akebanga ukahoya kwa neighbor tondu tutiekiiganira riu ni wona riu tumite na kuria mami ndangiahotire guka tuingirie cukuru ringi ningi tuthie na mbere na ni twatekira kindu gutiri kindu tuoka nakio twokire turugamite uguo okay na riu secondary waiga wakinyire kirathi gia tweka class 8 ri ithu twaingatirwo twi class 8 kugo ndwathire na mbere na high school twi nawe handu athomire form 1 nginya form 4 ni ndiwe form 1 niki okay ni wega kugaga maundu maya tondu kota ukorwo kwi nongi ukoretwo ho na ringi akemena muno ni ageno kuona nawe ni witikirite hihi he kothi ingi wagikire ya gwitwarithia na mbere gutuma gwika atia ni ndendete muno gutuma nguo thutha ucio na ngithie ngiambia gutuma nguo kundu gwetagwo Jericho Market indi ndio munini no riu nake fundi uria wandutaga ri akipass ningi ngikua ngoro mwihoko wakwa ngiona ta wakinya riu rwimbo ru rwageria ringi ndirona haria riu kiumo kia maundu maya ni maria wa ugereire na riu gukura gwaku nigetha uke nginya ugituke ni ukuhika okay riu twaikara ku Makongeni ri Ngai ni acokire akinjiguira tha ngiambia gutunga nyimbo ciakwa cia volume 1 ngiaga ina hinya hindi ni mwaka uriku hindi ni 1996 ngiambia gutunga nyimbo ciakwa turi o kanyumba-ini kau ga 10 by 10 na thina uria twari naguo tondu nginya na kuria kwari thina koguo ndiku ndambia gutunga nyimbo ciakwa ri o kahora ndarekondi ri riu niguo twahotire kugia na miaramano ngihota kugurira mami witu broti haria Juja nona auto kumana na kiria ndonaga he kaseti tondu ndio kwari hindi ya kaseti ri ni ndahotire kugurira mami witu broti igiri inyitanite haria Juja na ngimwakira tondu riu hindi heu ni hindi mwaka-ini wacio wa 1996 riu ndinagura 96 ndatungire nyimbo 96 ngirekondi 96 riu ndendendia ri 97 niguo ndahotire kugura kia na ngiakira mami witu hau ndio kanini ona ndiamenyaga migunda iguragwo atia ndethire o muthuri akindeithia na ni rwimbo ruriku rwari rwaku rwa mbere uragutunga ngiaga ina hinya na kana ruo nyendete na riu rwimbo-ini ruru rwa giaga ina hinya mwithiini ni ruo ruu ni ruo ruu ndirwa kiona no rio na fan kabisa ugucoka uthie na mbere atia riu twagetha ndagura mugunda na kou ri niguo ndacokire ngikiruta mami witu kanyumba-ini karia ga 10 by 10 ga gukombora ngimutwara riu mucii ngimera riu guku ni gwaku nduri mundu ga kuingata nduri mbeca cia nyumba uritagio cia kuriha guku ni gwaku mami witu agikena muno nginya kundu aturaga ariraga gikeno giake gitiathirire na rua ni aturaga akenaga muno niguo ikora nyumba gwake ringi so riu tugikirera riu ningi kou muturire wakwa riu ndikire o muyuthi bado nie ngihika ndahikire ngiuma ndaumire gwitu ngithie kuhika kou Juja utanahika ri hindi no ukuina no karuta kaseti gaku ri hihi ukiringithania ihinda-ini riu na mahinda-ini maya ri kuhanaga atia industry-ini ya nyimbo hindi yo reke njuge ni kwari kwega ona korwo kwari kuritu mundu akiingira tondu hindi yo ugithie studio kwirihira kwari goro na mbeca icio mundu ndakiri nacio ri no thine wa mienderia-ini ri no njuge hindi yo kwari kwega tondu gutiakiri na piracy ira ikuo thaa ici ni wari na mundu wa gugutirira iguru rigie maundu ma nyimbo kana werutagirwo we wika
ngĩũka rĩa mbere nĩgetha nyine volume 1 rĩ nĩ ndatirĩirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joseph Kamaru nowe wanyonirie njĩra ũyũ ũmwe wa Wanjirũ nowe wanyonirie njĩra ya studio nĩ naku nĩ wega haya nĩ tũkĩrũge rĩu nginya kũhika nĩ wona mũthuri ũgũthiĩ atĩa rĩu ndakĩona mũthuri ngĩhika 1998 nĩguo ndahikire na ngĩka ũhiki kwarĩ August 1st wow ũngĩathi kũnina anniversary rĩu by the way next month rĩu ngĩkĩona mũthuri na ngĩkĩhika 99 tukirathimwo na twana twĩrĩ twa mahatha our first born a boy and a girl tu twana tũrĩ oho tũrĩ oho nĩ twega mũno makĩria andũ agima rĩu nĩ andũ makĩrĩ university no ngagũkũheo tũngĩ thutha ũcio nĩ ngũheo kangĩ kamwe kuguo in short wĩna twana tũtatũ ndĩna twana tũtatũ na njoke njuge o hĩndĩ no rĩu wĩ mũhiku wĩna mũthuri ũyũ rĩ he hĩndĩ he kũgĩa na karũgano atĩ Jane Muthoni nĩ arahurũkire na njĩra nguhĩ nĩ arakuire nĩguo na hĩndĩ ĩyo wĩ muoyo mamu wanyu agakũhũrĩra thimũ ndakwĩra ta tũhe karũgano kau tondũ nani nĩ kamakirie mũno kwarĩ kũritũ mũno hĩndĩ ĩyo tondũ kwarĩ 1999 ndaiguire ũhoro niĩ ndĩ nyũmba tondũ ndakĩrĩ maternity leave hĩndĩ ĩyo ngĩkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ kũratuĩka nĩ ndĩreitire ndagĩa ciana rĩ atĩ cirakorwo ciĩ ndwaru ndĩrona ũrĩa wega ingĩka no ndĩitire atĩ ngĩyũraga ngĩtiga twana twĩrĩ twa mahatha ngaigua ũhoro mũingĩ ningĩ ngaigua ũngĩ atĩ anga ndĩrahikagio nĩ mũthũngũ anga arandega ningĩ ndĩreita rĩu tũrũgano tũingĩ rĩu nĩ twakĩngorire ndĩ nyũmba na niĩ ona nĩgetha amenye rĩ mũhunjia ũrĩa warĩ wakwa ndĩ mũyuthi rĩ nĩwe wokire gwitũ rũcinĩ tene kwĩna heho rĩrĩ ndokĩra akĩnjĩra niĩ ndoka ni ũhoro njiguĩte na nĩ ndamaka tondũ nginya nĩwe wahingũrĩra mũrango ngĩmũria ũhoro ũrĩkũ rĩu ningĩ mũhunjia akĩnjĩra niĩ ndaiguire nĩ ũrahurũkire rĩu ona wahingũrĩra mũrango ndathitũka tondũ nĩgũka ũkĩrehera mbirathi ciakwa gũkũ ngĩkĩmera niĩ ndirĩ handũ na ndirĩ mũrwaru no kũrathimwo ndĩ mũrathime nĩ Ngai ndĩna ciana igĩrĩ cia mahatha rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩthiĩ mũno kũndũ nginya ndageraga Nairobi ĩno thiĩte magũrũ andũ makandora ũguo angĩ makanjũrĩra tondũ marona tarĩ ghost maugaga nĩ ghost ĩrathiĩ bara na hĩndĩ ĩmwe ndĩ Hakamarũ nduka-inĩ gũgĩũka mũndũ woimĩte Mũrang'a na arĩ mũhunjia akĩona gakaseti gako kaigĩtwo display akiuga no ũyũ nĩ ndekire igongona rĩa mathiko make nĩ ndekire service ya mathiko make maheni matheri ũrĩa warĩ hau akĩmũria atĩrĩrĩ ũrarĩ ũhoro wao kairĩtu gaka karainire gaka akonanĩrĩria mbica yakwa nĩ ndĩrekire igongona rĩa mathiko make akĩrota reke tũgwĩtĩre ũrĩa tũĩ ũtwĩre kana nĩwe mũndũ ũcio gũcoka na hau thutha mũndũ ũrĩa akĩdisappear na agĩthiĩ akĩũra na akĩũra tonekire rĩngĩ rĩu nĩ gwĩtuĩka ndathikirwo Mũrang'a gwitũ ti Mũrang'a ndiũĩ andũ aitũ me Mũrang'a niĩ ndĩ wa Juja na ndirĩ ndakua na gũtirĩ mwana wakwa wĩ thĩna ona ndaciarire marĩega ona kũrwara othe ndaciarire marĩ agima Ngai nĩ mwega rĩu ũcio no ũhoro ũrĩa ũkĩaragio no ngoma nĩ ndĩraririkana karũgano kau tondũ nanga wagĩthire nginya gĩcagi nginya nĩgetha andũ mayũka gũkĩrehera mamu wanyu matanga magagĩkora nĩma ona kũu kwa mũthuri nĩ mokaga kuo no baba witũ arĩ mũru mũno mũthuri ũcio arĩ mũkari mũno nĩ arakarire mũno andũ mokĩte kũmwĩra nĩ tuoka gũcakaya nawe nĩ ũndũ wa mwarĩguo ũrĩa ũrahikire gũkũ atĩ nĩ aretirwo akĩmoria mũirĩtu ũrĩa wakũra ũinaga baba witũ acokire na hau thĩinĩ akĩrehe banga akĩmera na manyone ũmwe haha nja amaingatire na banga akĩmera mũranjũragĩra mwana nĩ muoyo ni mekwenda maingatwo makĩingatwo rĩu kwarĩ kohoro karitũ nĩ ndakĩigua rĩu tũkĩrũge kuma karũgano kau tũke kĩhiko-inĩ gĩaku hihi matukũ maya makĩambĩrĩria rĩ hihi kĩhanaga atĩa tondũ ndigwĩciria gĩakĩrĩ mũndũ wothe arĩ o karũgano gake kĩhiko gĩaku kĩhanaga atĩa reke njuge kĩo gĩtiakĩagĩte o tũmoritũ tondũ nĩwamenya ũndũ ũtakĩrĩ waingĩra ho thĩinĩ waguo rĩngĩ ũgĩgakĩũmenya ũrĩa ũthiaga na ũrĩa mũndũ ekaga rĩ wakĩrĩ oro mũritũ ndingiuga warĩ mũhũthũ ona kĩambĩrĩria-inĩ ngĩgĩũka ndindĩkanĩte naguo ũgĩũka ũkĩgĩa tũmoritũ tũrĩa arĩa angĩ magĩaga ũgĩgĩũka ũkĩritũhaganga
Ukigeria gugikigiginyana. Ngikigiginyana biyo ria mutumia akigiginyanaga. Ngikigiginyana ugikirituha gukirituha. Na njoke njurie hari rugano rungi o waheanite we mwene ukiuga he ihinda riakinyire muthuri waku agiguitiriria maguta ma tawa nigetha gucine. Reke njuge ndeto icio ciaragio hindi iyo after mari ndeto cia tene ndeitire niguo marehaga turugano ati twa muthuri uri urakuire ati riu uria ndakuire ati ndaitiririo maguta angatia na negwiciria ona ngikendwa ni ukiona ndire handu ndirona ta handu uhite ndire ona ha mau mari maheni matu niguo andu ni mano makiaria andu no marie ugucoka riu guthii atia kihiko-ini giki giaku nigetha gutuike ni gukugia na ndigano riu ri gwikirito oria maundu magiukaga ma micii kama kawaida ndui gutiagaga moritu hapa na pale na mwena uyu ni urituhire ugakiria ukihura na ukageria kuhura na ukona anga maundu maya matiehotana ugagikora kwina maundu meri mataratwarana ndungihota gukenia Ngai na ukenie mundu maita maingi uhoro ucio ni uregaga gutwarana niguo riu ndakigiginyana ihinda-ini na ngikigiginyana ngiona gutihoteka either nde utungata wakwa tondu yo ni oraini ire ya kigeretwo either ngete utungata uyu wakwa njikarage uguo nigetha ndigage kuiguikana muno nona tondu riu kuiguikana muno ri maita maingi ni gukoragwo ari thina na ngwiciria no ngie na aira maigana ona mangiuga hindi ria yothe Ngai anakurathima wambatire handu iguru gukira mundu ungi ni harehaga thina either wi muhunjia wi muini wi mubiacara ritwa riaku ringiambata niguo thu ciukaga nyingi muno ona ithuĩ enyewe no guthia ona inywe no guthiaga ritwa Ngai angikurathima ritwa riaku riambatire tondu ni Ngai ukinyagia mundu hau gutire mundu ungikinyia ona ungikira kio kiigana atia nduri hindi ukeyambatiria na iguru tondu Ngai niwe utwaraga mundu ni wanyita na kahinda-ini kau hihi ni wakinyire wa gutunga rwimbo nigetha utwarane na ihinda maundu maria mageragira ni ndageretio na tiro mwe ka process kau tondu ni kaundu gathire miaka mingiri almost miaka yakwa yothe yake hikori njukite o ngeinaga ni hari utangiakirire uge ni atia urenda kuga no riu ri kugerera experience iria ndari nayo ri ni atumaga njarie muno horo ucio ona korwo ndikumbura wega njuge nikikurathi na mbere no ni ndageragirira muno kugera ni rwimbo ruriku hihi watungire kahinda-ini kau ruria wagwakire muno na rugwikira hinya ni ndainire rwimbo rwitagwo muturire ni muritu ta ringithie hanini muturire uyu ni muritu Ngai baba tondu kuri maundu meri itahotanagiria gukenia Ngai na gukenia andu ndihotaga na niguo andu mendire gukenio gukira Ngai oguo wanjira noguo wagicokia gugukinya ati riu nginya riu uge riu ni ndaremwo riu gwikirituha muno gwituika ugikinya handu ati nginya utungata wakwa ri ni wagituika thina munene na ti ati ni gutungata ndatungata uria gutagiriire no tondu Ngai ni anyambararirie aheritwa ri rianeneha muno makiria gukira uria hihi mundu angiaciriria ri ngwiciria agikiremwo ni kurinyitirira kiona ni rinenehire muno kumukira kuringana na gwiciria gwakwa riu gugituika ni thina ucio kineneha muno kineneha nake Ngai no gwathiete na mbere na kundwara iguru muno nona so riu gwatuika ona ngithie kundu hunjia andu mahoneke tondu nginya kuhunjia ni hunjagia ni to koina nyinaga ni ndimuhunjia ndahunjia muno ngona uria Ngai ekite na andu makahonoka ri thutha wa uhoro ri iri korwo ni mbara kana ringi ni thire handu ri andu ni undu wa kungenerera ona ndimoe ni mafans mundu ucio ndi ndamuona kungeithia keneria kahagire gukena ya riu undu ucio naguo gatuika no thina no nai riu gakirigwa ati riu ni utungata ngugitiga kana ni atia ngwika tondu guothe ni ndirenda utungata na ni ndirenda mucii nona riu ri mwena uyu ungi ugikirema ngiona riu ndiehota tondu riu ri ningi uhoro wa Ngai ri ni muritu na murutanitie kunena Ngai nona tondu ni ndahikire ndi muini na ngigagikinya ni kuhikari nona ndari muini ndambite kumenya Ngai riu ndingihota gutiga maundu ma Ngai na ndingihota gutiga utungata kabangire ki uria ngukiona ni muhuthu uria ndoereire iguru na guo mwena uria ungi ukirituha makiria ngikirekia na ngitigana naguo ya koguo kahinda-ini gaka tugitua kuga we niwe weyoeire ikinya ria kuga nie ningutigana na muthuri wakwa hote gutungata Ngai na nyimbo ciakwa na kumuhunjiria na muthuri hihi ni egwitikira kwa njira ya uguo hatari no itumingi ho ndangigitikira kawaida yao matiitikagira
tondu ni egukiona although hindi yo ndegukiona bata to gwituika mundu amenya bata wa kindu riria gia kweherera irago yari iria yakua riu hindi yo ndangionire bata ona ingi akimwirire nie ni nogire riu ni ngoya maguru ngithie ri ndwari undu munene gukwira githie tu we thie ndwari undu munene no riu ore ihinda rithiangaga ri niguo mundu amenya ati nanga kindu kina kiari bata hari ni kiari kiega hari ni riu githi gukinyira ri already kindu kiu ni githire kana ni kinogire riu nie ni ndakinogete na hindi yo uyoka gutigana na muthuri waku ri murathimitwo na twana tutatu turathimitwo na twana twitu na ni tunene riu ni anene hakahinda-ini kau wakoretwo urutite nyimbo ta cigana ni ndarutite nyimbo 10 nyimbo 9 volumes na mwarikia gutigana na riu na rukungu rwa thie thiri he rwimbo gwicirio tunge kahinda-ini kau ngoro yaku ikihona ni ndainire rwimbo rwitagwo ona korwo kiroto giakwa ni kiagire gukinyanira Ngai wa Jusufu e muoyo no ngarota ri riu ni no ngwirire wine ringi ni ruine hanini ona korwo kiroto giakwa ni kiagire gukinyanira Ngai wa Jusufu e muoyo no ngurota ringi ugie na kiroto kingi kieru kabisa na ni na riu hihi rwimbo ru wa ruinari tondu ni ndamanirwo ari gutungatire ngoro yaku ri he kiroto kieru Ngai ekurehe thiini waku nigetha riu uhote gutungata undu ungi mweru reke njuge atiriri Ngai ni ahete favor ingi ya iguru muno tondu nie kuringana na uria ndeciragia hindi yo maundu maikarire uguo ri ndeciragia no hindi ngoikuruka thi riu na muikurukire wa iguru muno ikuringana na mundu uria mundu eciragia ndaiga riu mari na kuringana na ritwa riakwa no tungata uria Ngai ahete ri andu mamenya uu ri no hindi mekweherera music yakwa matigathikiriria ringi mau nimo mari meciria makwa no ndiamenyaga atiriri Ngai murorere witu wa maundu na wa Ngai ti umwe ni handu ha guikuruka thiri Ngai aheire favor ngiambata iguru mwambatire ona ni umuthi utura umakagia tondu Ngai aheire favor ngeina muno ngeina nyimbo ikimenyeka muno ngithie mabururi manja muno na andu makinyenda muno nginya ngimaka niguo mwende ona andu makinyenda ngihurwo haro ciariere-ini ngirwo no mwaka Jane Muthoni oke na riu kahinda-ini gaka nima ni wakigerera maundu maritu na wohogiga undu ungihota kuhigia mundu uria ungi hihi he undu wikaga gutiririra atumia angi mangikorwo ni atumia matire na athuri kana atumia mena athuri kana ona iritu anini marathi kuhika ni atia wikaga ni kahinda-ini gaka kunyitirira atumia aria angi muno ni ndikoraga ni njaragirio ni atumia muno na ringi ona thimu-ini yakwa ngahurirwo thimu ngero Muthoni ni njitagwo ng'ania andu njui no nyende gukuona undeithie kaundu karangia wonana na mutumia ringi ucio gakuhe karugano gake ka mucii kuria warutirie haria ukinyite riu haria nginyite ni ngwiuraga tondu guthiite tugaikara thi tukaria na mutumia ucio ngamuhe maria ni ngereire no riu tukaria into details tukaria na mutumia ta ucio akagia hinya kanjira ni weka wega ni kunje itho na tutiugaga andu ta inyua nene no mugerere ngamwira mathina ma mucii mageragirwo ni munini munene wiritwa no tari muhonoku no tari muhonoku niguo na ni magirwo ni kwiragwo kaingi tondu mahota gwiciria no tu maragerera maundu mau maritu we na aria angi matingigerera maundu mau maritu tukirikiria tondu ni ndenda no nginya uri nyinira rwimbo rumwe ningi nyendete muno ri tatara muiritu ucio wi hau hihi urathi urebanga ni kuhika kana na mutumia urahikirio ro riu uragerera mwaka uyu wa mbere wa kihiko-ini ukoragwo hana nduma ri ta mwikire hinya umwire ni atia ngika ingenda kumwira atiriri kihiko gitikoragwo ario mugate na thiagi ni kaba kwaria ma gitiko gikihuthuguo tondu mundu ucio moyana nake ri ti wanyu muticianirwo nake ti mundu moreranirwo ati no mutigo yake uriekaga kana ni umenyaga thutha wa mwahikania getua kikingi tondu kiambirie kwa ri mbica tofauti na iria ugakora thutha mutheri ndimwire atiriri aikorwo ni utuite itua ria kuhika ri umenye ni kuri maundu gucamania namo mageni utari wona ni ugukora sura ya mundu ucio ingi iria utoi niguo ingimwira atiriri umiriria na uhoe tondu na ithe tuturitio ni mahoya yate tutiana hoya twana hoya muno hoya na wahoya ugathikagiriria na ndukahinge maitho tondu kuhinga maitho nikuo gutumite andu aingi muno mekore mogwati-ini ukahinga maitho maku na matu maku ugekora gwati-ini wa maundu ugekora ringi angi nginya moko matiri tondu ni wiguaga ciugo iria akwiraga na ni wonaga uriekaga no ukaga kuhingura matu maku
na maitho maku ugetua ati rure kenjikare thutha mutheri ugekora thina-ini na thina umwe atumia twanekora ni wakinya tondu no wahikire ri ugaikara o uguo tu riria ugakorwo ni githina ta kiu ri kana mathina ta macio matukorire ri ugakora mutumia ucio nginya ni akua ngoro niguo ndoye gwika atia tondu we amenyerire o guikara thi na eciririo ndu riria agakorwo ni mathina ta macio kana muthuri athie tondu ni ha mirigo agathie ndukamuona ringi ri mutumia ucio ariga kuria kwambiriria muturire wake ugacoka zero mutumia to ni wokwiraga ni arenda kwiyita ungi ni arenda kunyua dawa ungi ni nguraga nginya ciana nona no ndimwire atiriri kuga ni wateo kana ni watigirwo kana oria guothe guthiaga ugekora we ikari ti kuga niguo mwico wa mundu kiage ni gukorwo kiambiria giaku wiribaribe rugama ringi uthie na mbere tondu nie tigo ikara ndaikarire thi na ndaikarire hau kumonia ati ni ndatigwo ndoririe atiriri kuru ni guthi kwathikwo eirimari ingika atia korwa thire irima ndu ndingimuriukia ndingiamuriukirie ngiribariba na ngithi na mbere ngiona ndina ciana ngai ahete cimoko-ini ciana ici no nginya irie na no nginya ithome na ti ati mathomire ati tondu nie ni nyinaga ati ni nguona mbia no na korwo ndinaga mawira ni maingi guku mundu angiruta uhote guthomithia mwana waku kindu kia mbere ndukeire na ndukemene tondu ni wamenwo kwanja wiyende makiria gukira mbere nie ndeyendire gukira mbere na kiu nikio kiari kihumo giakwa gia kuhona kwiyenda ndeyendire gukira mbere ndetwaraga nginya nduka-ini uguo ngeyuria muthoni ugwikiraga kuo kariku ndeyaragiria nginya nie ndeika na ti kuguruka kwiyariria gwi treat ngetwara nginya out ndeika ngathie ngekenia ira muthoni no ndugaikare hau weterere ono ukenirio ndugaikare hau wikenie we na we etikire no coke umenya mundu wa bata muno ndunatigwo na ndunateo ni gukorwo we muru we mundu wa bata muno ni ucio waga kumenya riri value yaku korwo amenya niki ateri ndangigate mutumia wothe ni ari value nene muno na ni ari kiheo ngai amuhete moko-ini korwo mundu no amenye nage kwimena mwiroreri wakwa ngwihoka ni urathikiriria utarani ura Jane Muthoni akuhaririirie kahinda-ini gaka werwo maundu matatu wiyende ndukemene kugu kwiyenda na kwimena githe citiragitwarana witikire ati hau uri niho ngai arenda ukorwo uri kugu ni kwiribariba na guthie na mbere okorwo ni wa gweterera ri ukira ajia gucaria undu ungi ungika na ngai ni gukuhe hinya na riu no mwaka Jane atuinire hari rwimbo nyendete munyuneri migwi no nginya utuinire nigetha tukirikiriria Jane akirikira rwimbo ruu tugicokereria na riri na ugi ngai uria unyunagira niguo ndagutua ndimiona gethiririkite ijerekeire ngai ukanyita ukamiuna ngano ukamihundura ngai ukanyita ukamiuna ndukono ni thu ciakwa na hwainyo kauhitha ndukono ni thu ciakwa ngai uria unyunagira niguo ndagutua ndimiona gethiririkite ijerekeire ngai ukanyita